na tukuhuthira ruga ciothe iria Ngai ekuhotithia na nä ndärona twä hakuä kå ingä ra thä inä wa mũtambo wa TV na tåkwambä ĩmwe kwa ĩmwe na no ũmenyithie kwanyu na gũikaire thitima ciĩkuo haya maĩ mekuo mbura kwanyu nĩ yurĩte menyithia kũhĩtũkĩra 20014 he kaũndũ karamũtanga gaikie mwena ũyũ ũngĩ nĩguo tũtige twaberegenya mwena ũcio ũngĩ cũcũ wa mbĩ ũranjĩra kĩno mwĩ chonjo ndũnanjĩra kana kwĩna mbura Gacondo South wa Mwangi gũtirĩ thitima na nĩguo twetereire Njanjo. This is very wrong. John Mugo ũranjĩra wa Mwangi Gatundu South gũtirĩ thitima hena mũrata wa kũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire thitima gũkũ Kiambu mũndũ ũgwĩtwo Mr. Eliud nĩ twakwĩhoya na gĩtĩo ũtũrorere thitima kũrĩa wa Mwangi andũ aya matirĩ na thitima na nĩ ũru mũno. Njoroge James nĩ ndakuona wĩ chonjo na ũroiga Ngai no akũmenyereire. Haya na mũndũ ũkuona Jongodia wa kũrĩa Rũirũ amwĩre nĩ arethwo nĩ Nyari kayagĩthire ũthoni gũgĩthiĩ atĩa aya mũndũ ndahikaga nĩguo nderagwo nĩ cũcũ kawagĩthire ũthoni ũgĩthiĩ biũ erwo nĩ arethwo nĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo. Rĩu rĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa TV na mwena ũrĩa ũngĩ tukona mama pale. Mama jambo. Jambo sana. Yes. Jega muthondekere microphone ukamwiria gukitwo ukomeharukia thi. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina sorry. Naitwa Beatrice Siombua Nyambane. Beatrice Siombua Nyambane. Siombua umetoka pande gani? Sehemu gani ya Kenya? Nimesaliwa huko Mwea. Mwea. Nikaoleka huko Kisii. Kisii. Nyambane hiyo ni ya kule Kisii. Mwea wapi? Mahali panaitwa Karaba. Kilia. Kwa hivyo unaelewa hii lugha ni wewe Gikuyu? Yothe ninjui. Nĩ andũ agũtinda ngĩthumbũra rũrege twari Gikuyu. Gũtuĩkaga atĩ hinya ũrĩa mũndũ ahũthagĩra akĩaria lugha ya mama gakoragwo ge kahinya kanini compared na lugha ici ingĩ cia gũka ici utamenyerete. Na ngwĩraga ũngĩkaigua mũndũ wĩna accent akĩaria Gĩthũngũ ũmenye he lugha ĩngĩ oĩ wega biũ. Koguo ndũkanamake nĩ gũkorwo wĩna accent. Uguo nĩ kuonania atĩ he lugha ĩngĩ ũĩ wega mũno. Koguo na mũthũngũ nake angĩũka aigue no mũhote kũngĩtua gũkwaria Gĩkũyũ kana Gĩikamba chana. Koguo ndũkanamake tondũ ndũrahota gũtwarithia Gĩthũngũ wega. Twĩ hamwe. Rĩu mama rĩu wĩ haha na hena kairĩtu ge haha gaka nĩ kamjukuu. Kamjukuu gacũcũ wĩ mwega. Wewe wĩtagwo ũũ? Shalin Kerumbo. Nĩ Kerumbo kana nĩ Bo? Kerubo. Koguo hatirĩ eni nĩ ndĩraigĩrĩra. Kerumbo. Mko hapa na mko na shosho. Tumekuwa tukiwasiliana na wewe kuhusu hii maneno. Wewe umekuwa ukitafuta dada zako. Dada zako kuna mmoja ambaye anaitwa nani? Kuna Rachel na kuna Diana. Rachel na Diana. Ubaira yako wale. Oh, thank you. Kuna Rachel. Diana. Hao ni dada zako. Shosho. Rĩu ciana ici Rachel na Diana he rĩtwa rĩngĩ ũraririkana? Gaka kau kanini niko getagwanga Diana Mweni. Diana Mweni. Haya. Ndiyo kana nĩ kau kanini nĩ ndariganĩirwo. Na no wega. Rĩu ciana ici nĩ ciaũ harĩ we? Ciana ici nĩ nyina nĩ wa my sister. Koguo nyina no agwĩtire tata. Nyina wa ciana ici. Nyina wa ciana ici. Your sister etagwo atĩa? Etagwo Grace Mweni. Grace Mweni. Okay. Nake nyina wa ciana ici etagwo Florence Wambui. Rĩu etirwo Wambui atuĩtwo mwena ũrĩkũ?
atuite mwena wa baba wao. Alright, sawa. Uri ndanyita. Kugo Florence Wambui na kuneka kan niorwega oni ugo. Thank you. Florence Wambui ri. Niwe mwene kana gaka gwitwo Kerubo. Na Rachel na Diana. Ahikite ku. Kiria sasa ende ore haikitu ni Mũmbaruya. Moya ni irio guku Nairobi. Na magethie. Na kinjurira ni ndiamuonaga. Karwe moikaraga nake. Nyina ni ahurukite gatene. Okay. Kuo we ni tawe nyina. Nyina ahurukite 94. Kuo we ni wakoretwo nao. Haya. Ni kuo akihikio ni Mũmbaruya. Na agithie. Riu ri Wambui ri atoire ku. Tutioi. Onake tutioi kuria Wambui ari. Na riu mathire na ciana. Riu morume ri rira matiganire ri ninkuririkana 2000 niguo ndamonire. Murume etagwo atia? Oi. Kairetu. Ndiwe. Muthuri uyu wahikitie mamu wenyewe. Ona ndamuwi. Ni ndiwe. Wa riu ona ritwa ria muthuri tutira. Riu ritwa ria muthuri no turiria ngoyo uyu. Okay. Pengine utatumiwa hiyo na ndoigite ndumirwo. Riu ri mundu uyu gwitwo Wambui ri. Mahikanie na mundu uyu ri. Makihitania. Agithie na ciana igiri Rachel na Diana. Ari Mũmbaruya. Aimite ku. Kundu gwitagwo Mũsaraba. Mũsaraba. Uyu wahikitie Wambui ari Mũmbaruya. Ari Mũmbaruya. Alright. Riu 2000 ni mokire na twana tu aria ndarutaga wira. Twitu nini. Gaka gakurungu isiria kari ka 28 kari 98. Gaka gakuru. Mage gukora haria warutaga wira twana turetwara na maguru. Kau kamwe ni getwaraga na maguru. Riu agiuka natuo. Riu akinjira ni mahitania na muthuri ucio. Tondu ni amuhuraga muno. Ngimwira na akorwo ni arakuhura muno ri nduthie mucii. Tondu guku wira-ini ndingihota guikara nawe. Tondu ndietikiritwo guikara na ciana guku. Warutaga wira? Ndarutaga na ICA. Ndarutaga Haringamu. Riu niguo anjirire ni aguthie mucii. Kuria Kirinyaga? Ni athire? Ndathire. Ciana? Acokire agicoka kuria kwi muthuri. Muthuri nake ri magithie Naikuru. Uria ndacoka kuigua horo. Riu mathie Naikuru niguo athire kumutunyira ciana kuu na akimuingata. Riu niguo acokire guku. Acoka guku ni athire mucii agiikaranga agicoka guku Nairobi. Okay. Koguo agitiga ciana kwi Mũmbaruya hau ni horo ngwendaga kuigua. Riu koguo ciana Rachel na Diana tutie kuria mari. Mundu gwitwo Florence Wambui onake tutie kuria ri. Alright, guku niguo kameme kayo ka muigi ndeto ikihana guo na twina shosho wi haha tutie ariwe niwe tata we wa Florence Wambui. Florence Wambui ni ahakire akihikio ni muthuri Mũmbaruya guhuthira ritwa riu tondu ni tutiri turamenya ritwa riake na agiciara kana getagwo Rachel and Diana. Leo ri aya tutio kuria mathire. Kama mnatusikia mahali popote mpo akina Rachel na Diana ambaye mama yenu alijulikana kama Florence Wambui. Sasa tunawatafuta na nyanya yuko hapa. Sister yenu ambaye anaitwa Kerubo yuko hapa anawatafuta. Mko wapi? Aya. Yeyote ambaye anasikiza hii ujumbe anaweza wasiliana na Nyari kupitia fan page Nyari original fan page. Kuna namba hapo unaweza niandikia message. Maito. Deuri deda walie shirishi. Na nani Kerubo? Yes. Hebu tuanze na wewe. Uite hawa dada zako. Haya mama utamuongelesha. Mam. Umuongelesha na pia uongelesha nani?
watoto wenu, si ndio? Ndio. Twende kazi. Mam Florence Wambui Maliuko, ujue natafuta kina Diana na Rachel, na imedibidi niwatafute na nawapenda sana. Itakuwa shukrani sana nikiwapata na pia tukireunite tena kama familia. Yeah. Aya, na waambie mama unamtafuta na hakuna jambo ambao hakuna grudge uko nayo, si ndio? Tamwira githida igwae koyo. Nasikia. Tamwari ni wiki koyo. Sasa. Okani aya sasa muongeleshe. Mam, pia tunakutafuta pia na tunakupenda, kuna mama mwingine tuko nayo. Tunakutegemea kama mzazi na pia itakuwa furaha yetu tukiwa pamoja na mzazi wetu. All right. Yeah. Aya, shosho. Ndira walirie twana tutu. Nijue nima gukinyiro ni uhoro uyu tamere. Njitagwo Beatrice Ombua na nini soso wanyu. Ayo kumaria na Githweri. Nduri waya gwiciria makiaragio Githweri na Kibaruya. We. Naitwa Beatrice Ombua Nyambane na mimi ndio soso yenu. Wanaitwa Rachel na Diana. Rachel na Diana. Nilimuona mkiwa wandogo sana. Hata nyinyi mwezi kunikumbuka. Naomba ikiwezekana, na najua inawezekana kwa Mungu, hakuna kitu inatushinda. Najua siku moja ama siku tutaonana. All right. Huyo ni shosho ya Diana na Rachel, na Kerubo yuko hapa. Anatafuta nyinyi ambao mlienda na baba yenu. Mama yenu anaitwa Florence Wambui. Tafadhali mnaweza wasiliana nasi. Na akikoro nawe Florence Wambui ni ratoigua ananilia na ithui na akaina gukurathima. Shosho, ningependa urudi ile ngambo nyingine. Utaongea na Nungari, atakwambia vile ambavyo ningependa tufanye hii maneno. Sawa? Okay. Utatulia tu kidogo tu na nowega umatu ndukamake. Uko ni wakameme kayo kamo ige na tafarira ya Njanjo. Na ningependa tu kuambia ya kwamba mundu wothe ukumwira ati Ngai no igwa we ambotike hanini kairetu. Mundu wothe ukumwira ati Ngai agakwina ndeto agadu agatwisia naga cieko, that information leke to deal nayo githeti uo sawa rathimwo ni Ngai. Alright, huko ni wakameme kayo kamo ige na nguririkanie ati wa Super 5 mambo ni super na Super 5 ni tondu wake. Venya wa umuthi ungimachithie namba cia kuithano na cia Super 5 ukirio waigirira gikuhurirwo maita na 10,000 na cia machi inya ukahurirwo kira waigirira na kiru gigwitwo magana maita magana meri. Wa Super 5 ni kaundu kahuthu muno. Na kwena mweke umwe ningi wa kuigira jackpot ukahotana ciringi 300 muthenya wa rucio, na kwena ingi cia igana 50 oro uguo. Ndenda wigira thiini wa M-Pesa paybill number 299555. Account name wandike ritwa kameme ucokero manini na namba cia kuithano cia munyaka. Maundu maku maikare mechonjo hare ha amount no wigire kuma kibao ginya ciringi 1000. Maundu maku maikare makiri chonjo. Tuthiete oro wega tondu Farmhold Ventures now makuhariria broti kuria makutano town barabara-ini iretwo Keno Marua. Ha 50 by 100 marakwenderia na thogora wa gutumura wa 250,000. This is a great discount. Kwena mai na thitima site visit Juma na Wednesday kuma thaa 2 cia rucini. Ayo ngimenda mehara Ruiru Doctors Plaza second floor. Nigwenda waranirie nao thaici ona mena wabicingi haria Maisha Heights third floor. Ndera waranirie nao broti cia magana meri ma 50 ici heanitwo discount nene ya thiguku ri umorie ni aje 0704 554433 0704 554433. Maundu maku maikare makiri chonjo. Very right. Tuthiete oro wega na Super 5 makuhaririirie ati jackpot muthenya wa rucio ya ciringi 300. Maundu maku no maikare me super na Super 5. Igira thiini wa Super 5 kuhitukira M-Pesa paybill number 299555. Nguririkania ati uramachi namba ithano ciaku cia munyaka na cia Super 5 cia machi ciothe ukahurirwo kira waigirira na 10,000 maita 10,000.
Riu koguo we agikorwo ukuigirira ciringi 20 ukuhurirwo ciringi 20 na maita 10,000 maundu maku maikare makiri chonjo. Taigirira thiini wa Super 5 kuitukira M-Pesa paybill number 299555 account name wandike ritwa Kameme ucoke wikire namba ciaku cia munyaka hari ha amount ndugicagura kiria ukuigirira ni kuma ciringi 20 ginya ciringi 1,000 maundu maku magaikare mechonjo. Maitu we mwega muno ndona kaheho no karathi na mbere na gagikurekagia eno ndiye kana nire eno tifurana ya Kenyau eno nire riu yumite thutha-ini eno hetagwo ya kibuku nona kabuku tondu riu guoyo ucio no athungura thungura ikenjwo o kahora withi kifurana yaku ni ya goro thungura ikenjwo ingigaikio kando thungura ingi uguo thungura ta twendi ikenjwo niguo wikire furana ndu kuona Ngai ni akwendete muno na ni ndona tayo agithomo gia kurino ni Jesu ni muriithi na mburi ciake tungiuka wega ma na mukurino anjirire ati togu ni kuga wa ng'ondu ciake riu ningi wa mburi ciake twagiru kuga atia guothe no gwitikia uhoro wa Ngai na mburi na ng'ondu ni cia Ngai bata riu ni tukigoce Ngai riu ri ni ugukite rucini tene muno kwanyu ni kuna witagwo atia twambiririe ritwa witagwo Teresia Wanja Teresia Wanja kuma bururi witagwo kuma mji wa Huruma kuria njikaraga no mucii ni Mangu ku Mutuma ni uramenya bara yanyu ni rekirwo rami wirigari ndirathiete uri ni thia muno bara yo thie umire haria ha Musafiri uthie Mutuma uthie no Kirai Mutuma kwa Dube kwa Bob Harris kwa Dinathore kwa Dinathore githe tijireo Nungari the karesi ati tamwire ni kuri tondu andu monaga tari nie guthuka handu ri tamereka ni kuri kundu gwetagwo uguo shamba etagwo uguo ni shamba na ni muthungu wari no kuringana uria mahanaga ri niguo twa matua ritwa ucio na guku thutha ri ahanaga te muthore riu kana mundu huritwo bathi riu uguo niguo ahanaga na ne kwari wetagwo Gakai thithu gwa Gakai nake ari makai manene na riu agetwo Gakai na ne kwari na Wandamuku nikuo kuria kungi na kwa Wandamuku nake ari na nada yari nene riu ku niguo twagithia kahua riu ri kuria kundu gugwitwo mji wa Huruma nikuo guikaraga mwana ri he ciana uretha ciana ni ciau mwana ucio no amwari wa maitu mwana gwitwo atia atagwo Martha Wangari itakiwika ni mamucenjirie ritwa tondu magicenjagia ciana maritwa Martha Wangari aciaritwo no mwari wa maitu itagwo Hana Muthoni Muthoni ni kuhuruka hurukire ri tigiririkana no ni tene 82 mweri wa 10 na mathire na baba wao baba wao ari mundu ari mubaruya koguo ti hindi andu mambiria kuhika mwena ucio all right 1982 Martha Wangari na gurie kiuria ri hana wanyu ni gukua akuire niguo ru muthuri u athie na kana athiete ari muoyo aciara magithie nako aciara maikara ngari ageterera tuthie kahua agikuwa mwana tanjira atiriri tondu mukuonanira ku mekuonanira ku nau mekuonanira ku na mubaru uyu mokite wira kuria shamba-ini kuria mekagira mabara ma kuria Runda riu makionana na mwari wa maitu magigiciara kana kau ithitikuo tondu Runda ni ari ni atene Runda na hindi obroti imaga atia broti ndingimenya no ni atene ino ndiragwo ni muthuri murata wakwa hindi yo mundu gwitwo Mheshimiwa Thuo anjiraga hindi yo cioimaga 300,000 no 200,000 na no gukiona na mbeca icio ciakire nyingi muno ciari mbeca nyingi muno tingionekire riu ri magithie riu na kana hana wanyu ni gucoka kuhika aikarire uguo na agithie otogiukite riu hana mbere ni ahikite magatigana na muthuri wake riu ndigo magicokire makioana na uyu riu kana gaka ni ka mubaruya ikani kamubaruya kwa matiaciarite na muthuri uria ungi ni maciarite ciana igiri cieku cie mucie mari okuo wega riu ri haha ri
hana Muthoni ri agicoka akihuruka Wangari agithii muthuri wa kuire Wangari mumenyaga uria etagwo ona tutie twacoka kumuona ringi kuma thi na mwana na ni 1982 alright goko ni gwa kameme kayo kamuingi kameme TV muthigi wa ruriri tukimumerekia kuma goko DSM Place Kijave Street na nguririkanie ati umuthi ari muthenya wa Saturday niguo Njanjo ikoragwo ikuo na Njanjo ni yanjiriirie na ndirenda ogukuririkania maundu mega ni ati muthenya wa umuthi niguo gukorwo kwina kindu gigwitwo karori getagwo Toyota Dyna karori karathi umuthi jenga kuma wathi guku niguo acenjirie kwa haulu twina karori na karori gaka ngwiciria niko karori riu kamuico ngwiciria mwaka uyu na karori gaka nigetagwo Toyota Dyna na karori gaka ni ka dithuru ni 3000cc nega 3.5 tons gaka ni karori kage kurutira biashara gaka ni karori ungiendia makiria ma milioni 2 ukwenda tena karori gaka taingira na orome muno theinie wa how low kuhitukira M-Pesa paybill number 777892 account name wandike ritwa rori wikire bidi ya kucoke hari ha amount wikire ciringi 40 karori gaka gatigũka atikira igia thutha gi empty turoka tukohereire ningi nduthi leo sinyitanite uguo na TV ni karori kau na nduthi iyo na ni ciringi 40 na ndirania na 845 ndera wigire thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account name andika ritwa wandike rori ucoke wikire bidi yaku bas hari ha amount wikire ciringi 40 how low can you go? Farmhold Ventures makire na broti iria mena cio kuria Farmhold Ventures ni njega haria handu hetagwo Kano Marwa barabara-ini ya Kano Marwa na ni kilomita 8 kuma Makuka town na ni ciringi 250 uraigirira gabeca kanini muthie mwaranirie ugi atiri yo riri hagona nona na kuona mugunda ni Saturday na Wednesday taraniria na kuhitukira na beno 0704 554433 0704 554433 maundu maku maikare mechonjo hau riu doima hau gacoka gathie mwena uria ugi na nyamu wa njira haha alright nguririkanie kuria Hotpoint ni nduka ikurehagira mafriji ma TV indo ciothe electronics ugu ni kundu kwega nginya kanyamu karia gathiaga matunda getagwo Nutri-Bullet na nyamu ino maredio mametagwo Kenwood na Von ugu akiri kundu kwega biurenda kwambiriria nyumba njeru wega guku no uthie wigurire nginya ma Samsung TV guku nguririkanie ati wagura indo cia makiria magiri 10 ni uraheo voucher imwe kana ni uraheo tigiti wa kuingira thiini wa kitano kiretwo maisha moto na guku no we hotere kindu gigwitwo home makeover kana voucher ya ciringi 5,000 kana uthie ningi kundu gugwitwo thigukuma gutware thie thiini wa nduka oro yothe Sari Center, Garden City, Village Market na Westgate, Likoni ona Nyari maundu maku maikara mechonjo nireke njoke mwena uyu ungi haya riu ri chocho riu ri no we yumiriirie no wega na wetwana ni wakererire tuothe twaku twana twakwa twiho gicegi gitagwo Munju wa Huruma ri tikio gitagwo Githogoro asa he Githogoro na Munju wa Huruma ni ndakinyita we nawe uratuthikiriria nguririkanie ati ing'otore ndi hakuhi kwaheana ing'otore ciaku ndi hakuhi kwaheana na riu andu a mbere atatu ni urira kwamba gukamatithia 300,000 Kenya shillings we ni uyu uri ungika na shilingi 300,000 na wina business plan rena we ndukeyohe wikira igana riaku thiini wa M-Pesa paybill number 206040 ni 206040 eyo niyo paybill number 206040 gakugige kura iguru gakugine njue ni ukuharurukia na beo niguo andu mamione mekuria mucii mundu amenyite wega ino niyo mbeca iria irarehera na mbere irarehera mundu munyaka wa mbeca niyo 206040
ni njui gakoge ni ukuharurukia 206040 account name wandika ritwa kameme amount wikire igana rimwe na maundu maku meguikara mechonjo gakoge ndiikane yakwamire yani wayo iyo niyo paybill number 206040 account name wandike ritwa kameme. In the next few minutes ado mabirie kwamukira ingotore ciao cini mbeca cingigucenjeria Mũtũrĩre. Riu ndia tucoke mwena uria kwi maito wa kuria mji wa Huruma. Riu ri ndenda waririe mwana uyu ugwitwo Martha wa Ngari. Digwe ciaga no akogatia cenjirio ritwa ukorora kamera iria waririe kana kau ni miaka miingi we ni miingi tondu 1982 no ing'aragu ndiokite iria ya gathirikari matio ni kiu matire ona matio mutu wa gathirikari ni kuga atia rora kamera iria waririe mwana ucio ngumwariria na Githweri tondu no ukorwo ndakiria mwari na Githweri Martha wa Ngari, mimi ni anti wako na nataka kukuona sana kutoka uende na baba yako. Hatujawahi kukuona na tunahitaji sana kukuona, na tukikuona tutafurahi na tuseme Mungu ni mwema. Mimi najua unaangalianga kameme na ndipo niko hapa nikikutarajia utakuja na tutaonana Wangari. Karibu sana. Amen. Aya, Wangari mahali popote upo, Martha Wangari, tunatumai ya kwamba bado hilo ndilo jina lako mpaka wakati huu. Martha Wangari kutoka kule Western. Aunehega. Alright, riu ndenda wiki ogwe, ugucoka mwena uri ungi, muthi mwaniririe na Nungari ni agugubanga, uria tukwenda gubanga. Na Ngai akurathime na rucio githe mutigathie githomo. Muthiaga rucio gathoma Ndumberi o gya kurino. Ne ndambire kuma gya kurino riu thiaga kundu kungi gwitagwa ICCD. Riu ICCD ri pastor wanyuta wata Pastor Samuel ndugake mugeithia ngamugeithia no gake heo hado hageithi umerene mageithio ni kameme ni we wona makamenya ona andule mundu simple niguo sawa all right ni mugeithia Bruce kama mwamwona Bruce kama ni wanyu no litoyaine na gicagi kiu ni akiui Bruce kama au gwa kameme kayu ka muingi ni wageithio ni andu a itura ria kuria mji wa Huruma. Thank you. Guku ni kwa Njanjo, tafarira o uguo ndakwira ya Njanjo. Na Ngai witu akiri oro mwega. Ndenda gukuririkania ati ndukamake na tugire twiga ati Jesu ari ho maundu mothe maikaraga ki maikaraga memega. Na Ngai arotuma muthenya wa umuthi mundu umwe orwo ni toro uhingire ihoya ria ngoro yaku. Ni njui ni ukoretwo wina ihoya, Ngai arotuma mundu umwe orwo ni toro kuria mirango yaku ihingikite ihinguke thiini wa ritwa ria Jesu na ndukagie na wasiwasi. Na ni njui Ngai no egukurathima na ing'otore tondu tugaga ing'otore ni king'otore ni thabuni wa ngoro. All right, riu nikio ndenda tu gukuririkania ati ing'otore twe nacio cash money shilingi ngiri nginenge 300,000 Kenya shillings na ngwiraga shilingi 300,000 tutari unginengera charo ungimunengera shilingi 300,000 agiamba ugure equipment cia wira uyu wa media akoragwo agika to maundu twake twa side hustle uhiki na kiki uguo no weke maundu maingi muno kairi tukara getagwo muthoni dio ni ataka ngika muthoni ungika tena shilingi 300,000 Oscar ni kale ho atiri thina no wa gugiuka ni aroya thimu aya ni magugitukora. All right, shilingi 300,000 cinginegerwo Nungari undu uria angika tha ici tondu kiria kirahura thiini wa ngoro yake kana meciria-ini make ni uhoro wigie gwibanga ni undu wa gite kia women rep. Riu Nungari angiamba ahure ma posters na ma t-shirt ma muthemba ta ucio tondu we ni arenda riu kiu nikio kioneki giake ya gutuika women rep Kiambu County riu nduke thimu yaku wiki uria ndirakwira kari irahea ni oro uguo ndira we thimu yaku igire thiini wa M-Pesa paybill number niyo 206040
paybill number niyo 206040 account name andikaritwo Kameme amount wikire ciringi 100 Nungari hau ucokere uikare oro uguo mbeca ciuke ici no ciuke angikorwo ni ugu participate ugure 206040 account name Kameme amount 100 maundu maku maikare me chonjo oni ndehera hau hot point jenga guku nikuo ungithii ugure ma TV maku uthii ugure riko uthii ugure indo ta cia pressure cooker maundu maingi bread maker indo ciothe ciku na kwina kihitahitano kiretwo maisha moto na hot point na no wihotanire tigiti wa guthii thabari ya kwijivijari kuria Tatu Bay Watamu ona no ucoke ningi uheo kiru gitagwo complete home makeover ona he ngari ire hotanirwo oro kou mwena wa hot point na wagura indo cia makeria ma 10,000 ukaheo tigiti umwe cera duko yothe Sarit Center Garden City Village Market Westgate Likoni Nyari na Rupi Mall maundu maku maikare me chonjo gutire indo gutari ku arafu ne macokete makahura bei thanwa reu ni 70% kogo no nyende witware kuo my sister Jambo mzuri yes habari ya wewe mzuri uri reke twarie gikuyu acio ne twarie githwari muno nao na mundu ni aturagwo ni mbaru reu ndirenda unjiria atiriri we witagwo u ningitagwo Salome Mugure Mugure ugiciara kana na muwaria muwaria we wetagwo atia etagwo Nuru etagwo Nuru Nuru eno mukuyanira nayo ku twanire Githurai Githurai ni Githurai gutiri andu gutari riu ri mugikigia andu goro uguo kiki uguo we warutaga wira uriku hindi iyo ndarutaga wira wa mukawa handu hetagwo Rwathe oku Githurai handu hetagwo Rwathe hau stage nake Nuru eno egukorwo egiuka kunywa cai nyua cai hau athiana matatu acai maigite wholesale akanyua cai oro uguo ki anyo twamenyanire andu magikioyana na riu kwoyana guku ni gukurehe maciaro mukigia kana gwitwa atia ngigia kana gwitwa atia etagwo Joel Austin Ngure Joel Austin Ngure na wege gitikira ugite Ngure ni baba wanyu ana tutiahikanirie twatiga ndagia nda twatiganire hau tutiana coka no rende ndani kumwira wa mwirire wina nda akiura ona ndiamwirire no ngwiciria ni amenyire ndina nda kou akiura agithie haya ni ugucoka ugie kana gucoka agie kana akamenya karera gakinyia mieri 9 nige kuma kamuhana njuire kamira kamire kamuhana agicirio ndungi akoe agiciria akoire ri niwe reke nguri niwe guthii gutwara uria atumia tumegurukagia gathia gate mwana agatiga mwana ona ndiare ndimute na ndiendaga amenya ndina mwana no ni arata ko he mundu moine nake no amwirire tuwe na kana ndina mwana kana gukoya magi connect na magisira na ngituika wa guthii he mwiritu ucio kumbe ni mabangite ko ni mwana oirwo atia wiroreire moko-ini makwa atia oirwo moko-ini makwa ndatunyirwo moko-ini makwa na ndingimenya uria ndatunyirwo mwana agwitirie mwana kia wega kana fujo anjitirie kia wega kinjuria kana ndiramunengera mwana ngimwira ndiramunengera mwana ndacokire kuona ndiri na mwana thutha-ini atia ni ndi uria gwathire kawareirwo ni kawari muriu ona ni ndinyuaga na ndindanyua no wekorire ndakorire tari na mwana na ndekorire Kasarani ngithiete go report niguo wakuukire all right na riu Joel Austin Ngure riu mahitia Ngure ona ndakiyetagwo Ngure ndoi tondu riu nwamenya ndoi ona kandi ndari nayo no kandi ginya riu kuringana na twathire tugicira kuu borithi tondu twacirire muno na borithi Kasarani police station ngathi kwa dio ndaturaga hau ga dio ngathi police station ndagika ya mwico ni ndiateithikire wera gwathe Nuru ino ni yokaga na makaria na muthigari mwana ni yokaga nake ndokaga na mwana ni ahithire na ni kuma hindi iyo
209 nginya muthenya wa mothe mutire mwana na ndirona mwana Nuru ni umuonaga asa Nuru tusemanaga maita maingi tusemanagirie kure Kasarani borithi all right 209 nginya thaa ici ni mwana wina miaka kindu 11 ena 12 years ona mwaka ũyũ ũrathiĩ gũthira nĩ ali 13 ndenda rĩu wĩke ũguo na njĩra wĩtĩkio rũre kamera ĩno nĩ kĩndũ kĩa mbere warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ngure warĩrie Ngure ũcoke warĩkia rĩ warĩrie Nuru ũmwĩre atĩrĩrĩ mũrĩ aciari mũrĩ erĩ onake agwĩtĩkĩrio nayo kĩoneke mwana tondũ ti atĩ no tukiuge ningĩ mwana akoragwo wa andũ acio marĩ erĩ gũtirĩ ũkoragwo na raiti nene gũkĩra ũrĩa ũngĩ koguo mwĩre atĩrĩrĩ nawe no wende kuonaga kĩ mwana rora kamera ĩrĩa no mbere ũtanarora kamera ĩrĩa ndenda o kũmaririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Chalo karori ka Ndaina ke harĩa nja na karori kau kena nduthi igũrũ rĩako ũmũthĩ 8:45 ndĩrakũnengera karori ka Ndaina twĩ hamwe karori ka Ndaina niko ndĩrakũnengera 8:45 ndũrĩa ũrenda we wĩke na kena nduthi na ngũririkanie atĩ ũrĩa ũgwĩka no kũingĩra thĩinĩ wa haũndũ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 athĩkĩ 77892 account name wandĩke rĩtwa Rori ũcoke wĩkĩre bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40 peke yake maũndũ maku maikare me chonjo. How low can you go? All right. Aya, ndĩrenda ngũnengere mweke ũcio wananĩrie nao no mbere ĩyo nyambere maririkanie maingĩre kũrĩa kwa Hotpoint. Hotpoint ũraingĩra mũndũ gwĩtwo Muthoni ũkeyoera fridge ũkeyoera Samsung TV washing machine kĩndũ gĩgwĩtwo Simfa kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ indo nyingĩ indo cia pressure cooker na nyamũ ĩrĩa ya kũhihinya tothi ĩkahana ta imahĩhie nĩyo ĩtagwo toaster gwĩciria. Haya rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ndenda we wĩke wagũra indo makĩria ma 10,000 ũkaheo voucher ĩmwe ya kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩretwo maisha motomoto na Hotpoint. Duka cia Hotpoint no wĩingĩre kĩndũ kũrũgwo gwĩtwo Sarit Center, Garden City, Village Market, Westgate, Likoni, Nyari na Rupi Mall. Na oho no wĩhotanĩre tigiti wa gũthiĩ kũrĩa wa Tamu Bay, no wĩhotanĩre ngari njerũ, no wĩhotanĩre home makeover. Maũndũ maku maikare me chonjo. Rĩu ndenda warĩrie andũ acio. Nĩ ngwarĩria Joel Austin woirwo na mĩeri 9 niĩ nĩ mamu wanyu. Nĩyũmĩrĩrie oro ũguo tũrĩkie wĩra ũyũ. Kengacu. Thiĩ na mbere mwana ithu. Thiĩ na mbere nĩguo tũrĩkie tondũ nĩnjetereirwo kĩanda. Niĩ nĩ mamu wanyu Joel Austin Salome Mũgũre woirwo na mĩeri 9 kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ ndĩragũbatara. No nyende warĩrie Nuru na Githweli. Nuru, mimi nimekuja hapa kama nimenyenyekea. Ulichukua mtoto wa miezi 9 na ukamficha. Mimi nimekusamehea hiyo miaka yote umekaa na mtoto. Nataka kumuona. All right. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nur. Warĩrio Nur, kwa heshima tafadhali ningependa pia uconsider huyu ni mama wa huo mtoto na huo mtoto pia si vizuri kumtesa. Kwa hivyo Nur, mahali popote upo, please tafadhali uweza kuwasiliana tuweze kupanga hii maneno kuwe tu sawa sawa. Mungu atakubariki. Haya. Ngai nĩ agũkũrathima horero hau nĩ ũkuonia umania na njenga oro rĩu Ngai nĩ agũkũrathima. Rĩu ndĩrenda gũikũrũka kĩanda tondũ ndona njenga nĩoka tũkaheane pro box. No rĩu 8:45 Karori nĩguo tũkũheana githĩ tiguo njenga. No mbere ĩyo ndĩrenda gũtiga ndagũbanga na ing'otore kĩondo kĩa mbia. Just imagine niĩ ndĩrenda wewe ũikare wĩ mũndũ mũtongu. Ndĩrenda gũgũtiga na
paybill number haria we ukugura tigiti waku thaici kuhitukira M-Pesa paybill number 206040 rera uthie haria ha M-Pesa paybill number 206040 account name andikaritwa Kameme amount wikire ciringi 100 we ni wendiroka riu kwambiria kwambura ing'otore ciaku muri andu ana tucoke tutigie andu acio angi 6 na wihike na ihenya. Paybill number ni 206040 account name Kameme. Riu ndaiguruka kianda